Itanya rĩa MCA kaunti-inĩ ya Kiambu rĩa gũcenjia ũtongoria wa mbunge yao rĩthiĩte na mbere kũgwata ũrugarĩ, makiuga atĩ me ndagĩka-inĩ ya mũthia gũkinyithia mũbango wa kũhagũra spika wao Stephen Ndichu. Irore cia kũhagũra spika nĩ neane kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga mĩbango ĩno mbunge-inĩ, gũkũ MCA 65 magĩtĩkĩra kweherio kwa Ndichu, no mĩbango ĩno ĩgĩtanywo gũtwarwo gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ĩno mũthĩ wa kerĩ kana wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Mageria ma kũhotomia mĩhang'o ĩno magĩthiĩ na mbere kũrĩa ma MCA aya mabangĩirwo irio cia mũthenya nĩ ngavana Waititũ Baba Yao akĩgeria kuha mwahũ wa MCAs 65 nĩguo matigakinyũkie ikinya rĩu, gũkũ MCA aya makĩregana na irio icio makiuga matigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũikio mũhuko. Nakuo mbunge, karani wa mbunge ĩno arekũĩrwo kwaga kwandĩka ndereti ĩno maũndũ-inĩ marĩa magacirĩrwo mũthenya wa kerĩ arĩ ta njĩra ya kũũgiria ndũkarĩrĩrio kana kuona ma MCA maya nĩ mekũgũagũa mũrũgamo-inĩ wao mũgima wa kũinũkia spika. Mahĩtia marĩa marekũĩrwo spika nĩ ũhũthĩri wa gĩtĩ gĩake ũru na njĩra ya kwenderera mwena ũmwe, na ningĩ agĩkũĩrwo kũhũthĩra mbeca ũru, ũmwe wamo arĩ gũbanga thabarĩ ya gũthiĩ China agereire bũrũri wa Switzerland, na kũringana na ũthuthuria Mbaranginyo wonanagia ndakĩrire gũthiĩ bũrũri-inĩ wa China, no nĩ arĩhagwo kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca cia o mũthenya iria iheanagwo nĩ mbunge mũtongoria arĩ thabarĩ-inĩ, no ndaigana gũthiĩ thabarĩ ĩno, na ona gĩtũmi gĩa thabarĩ nja ya bũrũri gĩtigana kũmenyeka. Mbunge ya Kiambu yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rũtha kuma Wakana kiumia gĩkĩ, no makauga mekwamba kũiga na gũthambia nyũmba yao nĩguo magĩcoka kuma rũtha rwa ciumia igĩrĩ magakora ĩrĩ na mĩto mĩerũ kũhe mũikari wa Kiambu mwĩhoko wa kũrutĩrwo wĩra na kũrũgamĩrĩrwo ta ũrĩa warĩ mwĩhoko wake agĩthurana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.